Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Hosea 11 kamwari kemwe nginya kainyanya nginya ga kenda. Ni nguguthomera njita karungo wa thang'wa. Mwathani aroiga atiri, riria Israeli ari kana nindamwendete na nindetire mũriũ ũcio wakwa oime Misiri. No riri, o uria ndakiragĩrĩria kũmwĩta-rĩ, noguo akĩragĩrĩria kũndaihĩrĩria. Andũ akwa nĩ marutĩire Baali magongona na magĩcinĩra ngai ciao cia mĩhianano Ufani. Ĩndĩ nĩ niĩ ndarutire Israeli gwĩtwara na magũrũ, ngĩkĩoya andũ akwa na moko makwa, no matiamenyaga atĩ nĩ niĩ ndamamenyagĩrĩra. Ngĩmagucia kũrĩ niĩ na tha na wendo, ngĩmoya na igũrũ ngĩmakomia gĩthũri-inĩ gĩakwa, ngĩinamĩrĩra ngĩmahe gĩa kũrĩa. Ngoro yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria njĩke ũguo, wendo ũrĩa ngwendete naguo nĩ mũnene mũno. Ndingĩtĩkĩra gũkũherithia ndĩ mũrakaru, ndingĩtĩkĩra kwananga Israeli rĩngĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, niĩ ndĩ Ngai no ndirĩ mũndũ. Nĩ niĩ ũrĩa mũtheru na ndĩ hamwe nawe. Ndigũka kũrĩ we ndĩ mũrakaru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 80 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: We Mwathani tũcokerere, tũma ũthiũ waku ware na nĩ tũkahonoka. Na tũkũina ta ũũ: We Mwathani tũcokerere, tũma ũthiũ waku ware na nĩ tũkahonoka, na nĩ tũkahonoka. We mũrĩithi wa Isiraeli, tatega gũtũ, we ũikarĩire makerubi, cangarũrũka, hindũra ũhoti waku, ũke ũtũhonokie. Icokia: We Mwathani tũcokerere, tũma ũthiũ waku ware na nĩ tũkahonoka, na nĩ tũkahonoka. Tũcokerere Ngai mwene mbũtũ cia ita, twagũthaitha ikia maitho, wĩ kũu igũrũ, wone mũthabibũ waku, o mũtĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kwahandire, ruo rũhonge rũrĩa werereire, nĩ bata waku mwene, nĩ bata waku mwene. Icokia: We Mwathani tũcokerere, tũma ũthiũ waku ware na nĩ tũkahonoka, na nĩ tũkahonoka. Rwĩmbo rwa Injiri. Na rĩkorwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake ũmũthĩ, tigai kũmia ngoro cianyu. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:7 nginya 15. Yesu akĩra atũmwo ake atĩrĩ,
mwathie mumahunjirie mukimeraga atiri uthamaki wa iguru uri hakuhi. Ningi muhonie aria arwaru, muriukie aria akuo, mutherie aria mari na mirimu mioru ya ngothi, na muingate ngoma. Muhetwo tuhu, heanai tuhu. Mutigakue thahabu kana fedha, ona kana mbeca o ciothe mihuko-ini yanyu. Ningi mutigakue mondo ya rugendo, kana nguo ingi, kana iratu ingi, tiga o iria iri mwiri, ona kana mutirima. Ni undu muruti wa wira no muhaka aheo kiria abataire. Na riri, riria mwatonya itura kana gicagi, mugacaria mundu mwagiriru na mugaikaraga gwake o kinya mukoima kuo. Mwaingira mucii, mukamba kugeithia eneguo, nao ene mucii mamukiria, mukamarathima, no maga kwamukiria, mutikamaраthimage. Mundu aga kumunyita ugeni kana kumuthikiriria, mukiuma mucii ucio kana itura riu, mukeribariba rukungu maguru. Ngumwira na mati, muthenya wa ituiro, Ngai ni akaiguira tha andu a Sodomu na Gomora gukira andu a itura riu. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai witu ni mwega, ni atwendete na wendo munene ma, na agatwendera wega. Atwira ndahana mundu, ngoro yake iyuirwo ni tha, ndingimwitikiria atutiganirie kana atuherithie. Ona angikorwo nitumwihagiria na tukoima wega-ini wake, Ngai atwikaga wega na agaturathimaga, o akienda tugaruruke na tumucokerere. Ukiririria wa Ngai ni kamweke gaitu ga gutigana na mehia na ga kuhingura ngoro citu, niguo Ngai acitherie na wendo, tha na wega wake. Na tondu Ngai ni arutire muruwe Yesu, agituonia uthio wake wa tha na agituhonokia, ithuĩ no nginya tukinyukie ikinya ria witikia na ria tha na ria wendo, o turumirire na tunyitite watho na mataro ma Ngai, tugitambagia uthamaki wake guku thi. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na ruthiumi rwaku. Subscribe thini wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o umwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma Mitha ma o muthenya, o kiroko rucini tene, no mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukireherwo ni Father Michael thang'wa.